Geithĩkai inyuothe harĩa kuma Gatanga kũrĩa, kuma kũrĩa Ithanga nginya Mĩoro harĩa ha mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Mũcembe wa Njemithi, nĩ baba wa Joeli Mũcembe. Tũthiĩ ngathĩti. Tũthiĩ ngathĩti ya Standard, eh? Ĩyaĩ. The most peaceful Ũmũthĩ nĩkĩ county. kwagĩrire ũguo? The most peaceful county. The county of Murang'a. Kuko ni low risk. Rĩu gũkũ gũtirĩ nginya risk. The Standard ĩrauga kwĩna andũ mathiĩte igoti-inĩ, matwarĩte cira igoti-inĩ, he kĩũria maroria ĩ, marenda gĩcokio nĩ njanji. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ, Njoroge? Maroria atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna cira wĩ igoti-inĩ kana cira ũtarĩkĩte kana mũndũ ũngĩkorwo ena ena maũndũ maroro ma kĩndũ gĩtagwo ũigĩrĩrĩki nĩyo integrity rĩ, no etĩkĩrio kũrũgama gĩtĩ kĩa ũtongoria o gĩothe? Marenda tũthũrimĩrwo nĩ njanji chapter 6 ya gatiba ya bũrũri ĩrĩa yaragia ũhoro wa integrity. Na aingĩ a andũ acio matwarĩtwo igoti-inĩ rĩ, nĩ andũ a kĩama kĩa UDA. Na tũkĩrorete ithurano, twatigia thikũ cigana? Hatirĩ thikũ rĩu. Twatigia inya ĩhĩ harĩ ici Wakiria ndigaru. Rũciũ noke rĩ, gũtirĩ thikũ, nĩ thiru. Rĩu andũ acio othe nĩ twĩkĩrĩirwo haha na nĩ andũ megwĩkwo maũndũ magĩkĩte. Ũmwe wao nĩ Zachary Okodho Bado. Nũ ũcio? Zachary Okodho bado nĩ Migori governor, aratiriha itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa ũgavana. Twĩna Aisha Jumwa. Aisha Jumwa nĩ MP wa Malindi na nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa gavana na kĩama kĩu kĩa UDA kũrĩa Kilifi. Kũndũ kũu gwa gwĩkwo maũndũ moru kwĩna Mũthomi wa Njũkĩ. Mũthomi wa Njũkĩ githĩ ndararũgama gavana Tharaka Nithi? Twĩna Na mũndũ nowe gavana thaa ici. Ĩĩ, twĩna mũndũ wĩtagwo Oscar Sudi. Sudi nĩ mũmbunge wa Kapseret. Kũrĩ na mũndũ wĩtagwo Johnson Sakaja. Sakaja nĩ seneta wa Nairobi na ararũgama gĩturwa kĩa gavana gũkũ Nairobi na kĩama kĩa UDA. Tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũmbunge wa Mathĩra na ararũgama eta running mate wa Ruto thĩinĩ wa gĩthurano kĩa kĩnene eta running mate. Nĩ erĩga gũtuĩrwo cira akĩrwo acokie ciringi mirioni 200 cia mũingĩ na agĩcokia cira ũcio riko. Rĩu andũ acio othe nĩ makĩtwarĩtwo igoti-inĩ nĩgetha njanji ateithie gũtaũra chapter 6 Tũthiĩ page ĩroiga 6. Atĩa igũrũ rĩgiĩ mwĩkũĩrwo kũhĩtũkio. Reke tuone ũrĩa petitioner ũcio twarĩte cira-inĩ igoti-inĩ arenda. Arenda petitioners ũcio marenda igoti rĩ-interpret watho wĩgiĩ ũhoro wa gũtĩa watho, mĩtugo mĩega, mĩrũngĩrĩru na ũigĩrĩrĩki. Nĩ Nĩyo nĩ law on ethics and integrity. Nĩ marera kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ IBC nĩ yagire gũthingata watho kana kũrũmĩrĩra watho hĩndĩ ĩrĩa yahĩtũkirie andũ acio makarũgame marĩ na macira marekũĩrwo Haya. magwĩkwo thaa. No marenda igoti rĩ set aside a judgment that allowed President Uhuru Kenyatta and his deputy to vie for president despite being in ICC. No ona rĩu marenda atĩrĩrĩ, igoti rĩcenjie watho. Ririkana Ruto na Uhuru ĩrĩa marĩ na cira kũrĩa ICC merirwo tondũ mũtituĩrĩirwo tũtingĩgiria mwĩke atĩa? Mũrũgame. Mũrũgame. Nĩ marenda igoti rĩtũhe ũhoro gĩtaũ, rĩtwĩre kana Rigathĩ wa Gachagua rĩ, no akorwo thĩinĩ wa wabici ya mũingĩ rĩrĩ igoti inene rĩmwathĩte acokerie mũingĩ ciringi mirioni 200 iria ekũagwo oire kuma kĩondo kĩa bũrũri. Haya, they are also seeking orders to block him to assume office. Maraiga atĩrĩrĩ, andũ aya petitioners ona nĩ mamakia. Maraiga atĩrĩrĩ, Ruto angĩhota rĩ, Rigathĩ ndakanehĩtithio. Judge- Ĩtiguo, nĩguo, ta nĩguo marauga. ta thoma na Gĩthũngũ. They are also seeking orders to block him, rĩu Gachagua, to assume office if Ruto and he are elected. Atĩ Ruto angĩthiĩ ũguo athurwo rĩ, Gachagua ndakanatonye wabici. Justice Thade directed them to serve the other parties and appear in court on 5th. Rĩu nĩ rũciũ. Rũciũ. Nĩ acio by the mathitangĩte nĩ tũrerwo Nĩ andũ aingĩ, tuona nĩ andũ aingĩ mũno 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 matwarĩtwo igoti-inĩ. Ti athitangwo. Arĩa matwarĩtwo Athitangani. Athitangani tũtirerwo nĩ a. Tũrerwo nĩ petitioner. Oh. Ĩĩ, tũrerwo petitioners. Haya, tũthiĩ mbere. Haya. Tũtigũcokera ndeto Haya, twarĩ. page 7, andũ a Kenya Kwanza maraiga tũratathi tũrĩa tũrarĩ twa kũmenereria andũ twa hate leaflets tũrĩa tũrarekererio twa kuga atĩ anga thamai gũkũ, tigai gũikara gũkũ rĩ, andũ a Kenya Kwanza maraiga tũrehetwo nĩ thirikari kana nĩ thirikari ĩtũcabithĩtie. Karatathi namba 8, President Uhuru Kenyatta no araruta wĩra, araruta wĩra ũtukũ na mũthenya. Nĩ tũramuona ta rĩu ira ararĩ kũrĩa mwena wa Kisii, aracoka aragerera kũrĩa Lanet na Ikuru, no wĩra araruta na mĩcemanio agĩgĩcemanagia na andũ. Na tũrerwo haha atĩrĩrĩ, mũthenya wa Jumamothi, Juma ĩno, President Uhuru nĩ agacemania na atongoria a Mount Kenya kũrĩa Sagana State Lodge on Saturday. Okay. Eh? Ũmũthĩ nĩ Ũmũthĩ nĩ nĩguo Saturday nĩ mweri 6. Ĩ, kwĩna mũcemanio mũnene mũno wa atongoria a Mount Kenya kũrĩa Sagana State Lodge. Ĩno ĩgũkorwo Sagana kĩ? Nĩ nyingĩ onanga nĩ Kwarĩ 1 2 3. Ĩno no nga 4 kana 5. Nĩ agakorwo na mũcemanio ũcio. Rĩu kũrĩa guothe arathiĩ rĩ, we no wĩra araruta wake ta president wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũronire akĩheneana title deeds 14,000 kũrĩ andũ a kũrĩa Kamango, Kiambu. Tũramuonia akĩhingũra demu ya Karimino kũrĩa Gatundu North. Nĩ arathiĩ akĩheaga charter. Tau nĩ ahete university 8 charter. Charter, charter nĩ Nĩgetha ĩtĩkĩrĩke na ĩkorwo rĩu na gĩkĩro kĩa university na gĩa kũheana degrees na mathomo ma gĩthomo kĩa igũrũ. Na university icio nĩ ta Kaimosi Friends University ĩ kũrĩa Vihiga, Alupe University ĩ kũrĩa Busia, Tom Mboya University ĩrĩ kũrĩa Homa Bay, na Tharaka University kũrĩa Tharaka. Kwĩna Lukenya Imakueni, Zetech ĩha Kiambu, Kireri Women ĩ kũrĩa kũndũ gĩtagwo Nairobi County, kũrĩa Mĩhang'o, nĩ Mĩhang'o kana nĩ Mwĩhoko, Mwĩhoko. Ĩĩ, na kũndũ gwĩtwo na East African University ĩ Kajiado County. Mũmbunge wa Kiambu Town etagwo atĩa? Jude Jomo. Nĩ aratetera president, akauga president ena kĩhoto gĩa gũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio araruta, kũrugũria mĩradi na ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩhĩkagwo ĩrĩke. Koguo to kwĩna andũ marona tarĩ kambĩni areka, nĩ wĩra wake araruta ta president wa bũrũri ũyũ. He is still the head of state until he hands over power. Kwa andũ meciragia ndegũkorwo e wĩra, e wĩra. Page 9. Page 9, ararĩ kũrĩa mwena, president nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii na arekagĩra na arekĩra campaign Azimio. Wanjĩra ti campaign areka, nĩ arekire campaign mũthenya wa ira. Ira nĩ arekire campaign, ngathĩti ĩraiga campaigns for Azimio in Kisii. Na araiga Ruto rĩ, kĩrĩa gĩatũmire meheranwo na Ruto rĩ, nĩ tondũ araigire aragerekanirie ũtongoria wao na Ruto atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe ndereba wa mbathi, no atĩ kũrĩ andũ mena gũkũ thutha maiyĩte nginya magũrũ, makaiya side mirror na makaiya nginya itĩ. Ta thoma using figurative speech, ndathoma ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte. President Kenyatta likened his administration to a bus and claimed that as the driver of the bus, there were several complaints from passengers accusing his conductor of theft. Taura. Ndagweta, ndaiga atĩrĩrĩ, araiga atĩrĩrĩ, we nĩwe ndereba, ikanga rĩratuĩka atĩrĩ kĩrĩhia rĩtinacokeria andũ cĩnji. Theft. Ikanga no kũiya rĩraiya. Na gwatuĩka atĩrĩrĩ, Na gũkũ thutha. Kwĩ indo ingĩ ciaiywo. Nĩkĩ kĩngĩ kĩaiywo? Athii nĩ maraiywo, mbathi nĩ ĩkũrirwo ũguo waiga magũrũ, nĩ ĩkũrirwo side mirror. Rĩu akiuga atĩrĩrĩ, Ona thoma wega, there is a saying that wise men change their mind. Yes. Atĩ nĩ kũrĩa gwatĩrĩ mũndũ mũgĩ ndacenjagia meciria, na niĩ ndacenjirie meciria ndĩ ta president. Ngĩtiga gũ-support deputy. Why? Nĩ tondũ wa itũmi icio aheana. Ndũgĩthome hau, he was against. He was against part of our development agenda. The tires were stolen, seats thrown out and left with a shell. Mbathi yatigirwo ĩtarĩ kĩndũ. Kĩberi, nĩ kũborwo. Ndereba atigirwo kĩbara-inĩ, na ngari na gũkũ gũtirĩ nginya itĩ, ndĩrĩ kĩndũ na gũkũ thutha. Nĩ iborirwo nĩ ikanga. Mũndũ Na arahũthĩria mũthenya kĩndũ gĩtagwo acenjagia. figurative speech. Nĩ ngerekano. Tunasonga mbele watu wote. Haya. Tũgokĩra tene. Haya, page 10. Andũ arĩa matatuĩte itua rĩa gũikia kura, kana mwena ũrĩa mũndũ agaikia kura, mangĩkaga gũthiĩ gũikia kura, Raila Amolo Odinga wa Azimio akahotana na rĩa mbere. Nĩguo page 10 ĩrauga. If undecided voters abstain, Raila will win presidency in round 1. Nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩa andũ arĩa matatuĩte itua rĩa kũrĩa magaikia kura ciao? Nĩ 7% kana 8% kũmwe na kũmwe. Tondũ kũringana na kura ya maoni iria ciĩkĩrĩtwo haha, twajinere haha mbere, tũrerwo atĩ scenario 1, all respondents registered voters. 49% ya arĩa maroririo ciũria maraugire magathura Raila Amolo Odinga wa Azimio. 41% marauga magathura William Ruto wa Kenya Kwanza. Nĩ handũ itaranyita haha na namba ici itira make sense kũrĩ niĩ. Tarora political party alignment. Haya. 38% of Kenyans identify with the UDA. No wende kĩama, no wende kĩama, no mũtongoria wake ũkorwo, hihi ndũramwenda. Koguo hau ndirona hena thĩna. 32% of Kenyans identify with the ODM. Atĩ andũ atĩ kĩama kĩrĩa popular rĩ, popularity ya kĩama na alignment na andũ rĩ, ũngĩkorwo atĩ wĩ wa kĩama na ndũrenda mũtongoria wakĩo. Nĩ gũthiaga ũguo, no wende kĩama no ndũrenda ũrĩa ũragĩtongoria. Haya, 32% ya Akenya nĩ ODM, 5% tũrerwo they identify with the Jubilee Party, na Wiper arĩ na 4%. Yani 5% ya andũ arĩa a Kenyans nĩo mangĩthura kana mangĩ associate na mara kĩama. Identify na Jubilee. Tũthiĩ scenario 2, only decided voters, andũ arĩa matuĩte itua rĩa kũrĩa magĩikia kura, mangĩikia tuo, Raila Odinga akagĩa 53%. Percent. Nake Ruto agĩe na 45%. Acio angĩ mahe Wajakoya 2%. Expectation of change in life if preferred candidate wins. Andũ 7 harĩ 10 maraiga ũrĩa ndĩrathura ndĩrenda angĩhota rĩ, no ngorwo maica makwa magĩthiĩ wegega. No ikũmi na no andũ erĩ maraiga, "Ai, ah, Aya, gũtirĩ." Nĩ itĩ irĩkũ andũ makuaga na ũritũ, Njoroge? Nĩ gĩtĩ kĩa gavana. 29% of Kenyans consider the governor's seat as most important. Ti aingĩ acio. Nĩkĩ manyiha ũguo? Nĩ aingĩ gũkĩra nginya gĩa president. 29%. Andũ ona nĩ magaga gũtindĩrĩra gĩtĩ gĩa president gũkĩra gavana. Gavana nĩ gĩa bata mũno. Haya, na nĩkĩo ndakĩoire tene. 28% marauga gĩa president nĩkĩo gĩa bata mũno harĩo. Ĩ kĩa MCA? Nĩ andũ 21, 21% actually. Gavana nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa andũ mekĩrĩire mũno magĩikia kura, gĩgoka gĩa president gĩa kerĩ, gĩa gatatũ nĩ kĩa MCA. Kĩa Gĩa mũmbunge. Gĩa kana nĩ mũmbunge. Haha hangĩ Mũmbunge nĩ 12%. Haha hangĩ Hena itĩ igĩrĩ. hanyitana hanyitana. Hanyitana, hena itĩ igĩrĩ rĩu citikĩeherio gatiba-inĩ. Tondũ kĩratuĩka atĩrĩrĩ, wa only 1% of Kenyans Nĩo mena shughuli. consider women rep seat as an important to them. Nĩ kĩeherio gatiba-inĩ. Haya, only 1% of Kenyans consider senate Yeah, as important to them. Kwanyitana. Harĩ andũ 100, andũ arĩa makoragwo na shughuli na gĩtĩ gĩa seneta nĩ mũndũ ũmwe. Na gĩtĩ kĩa women rep. Yani menda kũiganania gĩtĩ kĩa senate na kĩa women rep, tondũ ciothe ciĩna 1%. Kĩu rĩu rĩ, itĩ icio itirĩ na bata nĩguo Yani mũingĩ ũrenda kũnjĩra kũringana na aikia kura, MCA nĩ akoragwo ahetwo ĩni ĩ gũkĩra ĩ senator na woman rep. Kwanyitana. MCA nĩ wa bata kũringana na mũingĩ. Mũikia wa Niĩ kura nĩwe wĩkĩtwo maũndũ, ti ithuĩ tũrauga. Ĩ, niĩ no thure MCA maita maingĩ gũkĩra senator kana woman rep. Itĩ icio cierĩ mwagĩrĩirwo mũcio mũgacieheria wa gatiba-inĩ. Gĩtĩ kĩa woman rep Cirendwo na nĩ gĩtĩ- andũ. Na gĩtĩ kĩa Woman rep no na senator no, harĩ andũ 100 nĩ mũndũ ũmwe mabuataga. Nĩ ngathĩti ĩyo igatini rĩu kwanji kũhũrwo. Ndũkũhũrwo. Ngathĩti ĩroiga mũingĩ ndũrĩ na bata na gĩtĩ gĩa senator na kĩa woman rep. Yeah, hatirĩ ũndũ wao tuonaga. Yani magĩthiĩ gũikia kura rĩ, gĩtĩ Matirĩ kĩa na mbere bata. kĩrĩa gĩkoragwo meciria-inĩ ma mũikia wa kura nĩ kĩa gavana, Gavana. gĩa president na MCA. MCA. Na gĩa kana rĩu, gaigai. MP. MP. Ena twerobu no no nake ndangĩ tũma twage toro. Kamainĩ rwathiĩ Malindi. Aca. Tathiĩ Airspace News page 8 wone ũrĩa Malindi ĩretwo. Page He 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 Space, he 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 page Airspace 6. News, eh. Page 6 ĩno Page ĩraria 8. ũhoro Thiĩ wa page 8. aviation. Thiĩ page 8. Page 8. Malindi ĩretwo atĩa? The Vegas of the Indian Ocean Town. Wathiĩ hau page ka mbere, the first words nĩ ũkuona ona ĩtagwo atĩa. Little Italy. Ĩĩ. It earned this name from its high population of olive-skinned Italians. Nĩ atĩ ngothi nyororo ya ma Italians. Nĩ tũrĩ maũndũ marĩa ũngĩkora kũu. Malindi rĩ, aya nĩ kwa Mijikenda. Ĩĩ, Mijikenda nĩ aingĩ mũno. Oh, nĩo aingĩ. Na lugha ĩrĩa yaragio gũkũ rĩ nĩ Kiswahili. Gũkũ Swahili. kwaragio Swahili. Swahili. Hujambo? Sijambo. Uko salama? Niko salama. Ah, ah. Salama wapi? Uragi salama na pia salama si ni sehemu ya barabara kutoka Mombasa kuelekea pwani. So salama ni eneo. Na nĩ kũndũ kwega. Sema uko mzima. Ehe. Malindi nĩ kwamenyirwo mbere tene mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Vasco da Gama. Nĩguo. Kokĩte tene atĩa gũkũ? Nĩ okĩte tene mĩaka ya nakũu. 1498. Ũngĩthiĩ kũu nĩ ũkuonio ũngĩthiĩ Malindi nĩ ũkuonio harĩa Vasco da Gama. Nĩ arĩ mũ Portuguese. Mureno. Mureno. Alitokea Ureno. Akaja Malindi. Na nĩ ũkuona tũmaũndũ tũingĩ mũno twĩgiĩ ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ ũrĩa rũĩ rũrũ rwa Sabaki rũitagĩrĩra iria-inĩ rĩa rĩa Ũhĩndĩ kana Indian Ocean. Na he na rũĩ rũu rũingĩragia ũngĩrora beach ĩrĩa yanjĩtie hau nginya harĩa kĩanda rĩ, ũgũkora ĩna gĩko nĩ ũndũ wa maĩ ma rũĩ. Yani nĩ wonaga tondũ rũĩ rũu no rũnene, maĩ marĩa rũitagĩrĩra iria-inĩ rĩ makoragwo mahana nĩ monaga mena ũtiganu na kĩrĩa rĩu nginya magĩgatukana na mangĩ mathere rĩ, ndikoragwo mehera beach-inĩ yothe. Ĩĩ, beach ya Malindi. Mũndũ ũrĩa wĩ ngumo mũno kuma Malindi rĩ etagwo Mekatilili wa Menza. Ona cultural center ĩho nona ũngĩthiĩ andũ arĩa mendagia mĩgũnda rĩ, kũrĩa matonyaga na kũu thĩinĩ rĩ, nĩ wonaga nĩ ũhĩtũkagĩra andũ etagwo Mekatilili, ha Mekatilili wa Menza. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ Arabuko Sokoke National Park. Na nĩ mũtitũ. Haya, na nĩ mathondekaga rĩrĩ silk, nona nguo ici cia silk nĩkĩ? Silk. No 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 ngora, no nĩ mũthemba wa ngora ta ũrĩa gwĩ cotton. Silk ndĩhũragwo bathi. No ĩhĩe. No ĩhĩe nĩ bathi. Rĩu icio nĩ ciumaga kũu kwa ũingĩ. Ĩĩ, nĩ nyoroku. Harafu kĩndũ kĩngĩ kĩkuo rĩ, nĩ kũrathondekwo na matiandĩkĩte haha, nĩ gũthondekwo gwa cumbĩ. Iganda cia cumbĩ nyingĩ ciĩ kũrĩa. No menya rĩu maĩ ma rũĩ, maĩ ma iria nĩ makoragwo na cumbĩ mũingĩ mũno. Magokokia, makahingĩrĩrio handũ magathiĩ makĩ ine, ta rĩu ũngĩoya maĩ ma iria rĩ, ũmoe ũmahingĩrĩrie gakona-inĩ rĩ, maniara rĩ, matigaga gĩcumbĩ. Ningĩ gĩcumbĩ kĩu gĩathiĩ kĩgeretio process nĩkĩo gĩtuĩkaga cumbĩ ũrĩa tũrarĩa. Tondũ na nao kĩmenya gũkĩrĩ ũngĩ tũkoragwo naguo natural wa magandi. Magandi, cumbĩ wa andũ na mahiũ. Twarĩkia tũtiga twarĩkia ithurano rĩ, no tũikũrũke kuo. Malindi ti kũũru. No tũthiĩ kuo ciumia igĩrĩ. Ndĩritũ oke rũcinĩ. Ndĩritũ no eke Inoro rũcinĩ. Na ithuĩ tũthiĩ Malindi. Holiday. The Little Italy. The Little Italy. Kũu ti itherũ. Reke nyambe nyone nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 23. Haya, nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Nĩ ndageithĩka mũno Njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Yes. Na kayogati atĩa? Haya, nĩ wageithio nĩ Dr. Paul Kibicho. Gregory Mushiri nĩ wamuona? Gregory Mushiri wa harĩa Ahadi. Ĩĩ, ni Gregory kaite kũmenya mũno na nĩ HSC. Ĩĩ, twaheirwo ngerenwa nake. He mũndũ ũngĩ wĩtagwo Jerry Eunice kana Mama Taffy. Ũrĩa wa ũcũrũ? Aca, he Jerry wa ũcũrũ. Jerry wa uji. Ũyũ etagwo rĩrĩ, mamu wao etagwo Ann Sobayen. Na Uncle Gideon Sobayen. Na araiga ageithĩrio auntie yao. Rĩtwa Sobayen rĩ, nĩ rĩrĩ kaũndũ ga o South Africa. Kaũndũ ga o South Africa. Ĩĩ, koguo nĩguo arĩtwa Sobayen. Nĩguo. Ithĩka mũno Mama Taffy. Stefano Mũkũri nũgeithĩka mũno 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 mũno. Stefano. Na ũngeithire jeshi ya nduthi ya Gathanje matongoretio chairman wao gwĩtwo Bwana Makena. Nĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ ndĩna andũ atatũ. Ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Peter Gĩtaũ nĩ wa kuma Kĩrĩnyaga. Ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Wairera, etagwo Njaũ Wairera. Njaũ Wairera nĩ wa kuma kũrĩa Gĩthũngũri, o ũguo iguaga gwĩtagwo Gĩthũngũri kĩa Wairera. Na ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Robert Jojo. Robert Jojo nĩ mũteti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Niĩ twĩna mũthuri elder, mũthuri ũkũheka gĩtĩo, waragia ũrĩa kũrĩ. Mheshimiwa Njenga wa Mũngai wa kuma kũrĩa kaunti ya Nakuru. Nĩwe twĩnake rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrorete gũtiriha maũndũ maya ma ũteti. Kĩũria na mawoni nĩ ciũke, mũndũ na namba citũ nĩyo ya Kawaru no atũme kana kũhĩtũkĩra 22488. Rekei tũthikanĩrĩrie. Na niĩ ndĩrenda kuoya karamu thikĩrĩrie cira ũcio wanyu mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Mũngai. Na niĩ kĩũria gĩakwa kwĩ mũgeni gĩkoragwo kĩmwe tu, o kũmũgeithia. Icio ingĩ ciothe Njoroge nĩ inyuĩ mũnjĩraga haha. Kwanja amwe ũrio ũrio nona gũcocera ũrio tũracokereria. Oya, twende. Oya, twendeni. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Tunasema Kenya inawezekana.